Gati kuga kamite ya ithurano na mihakani haririirie wega gugatabania githurano kina uma na waragania. Now they are telling us the security services are interfering with the elections. I want to say shame on you, Mr. Odinga. Mutongoria wa bũrũri na munini wake ni mahinyĩrĩirie ati maabitha ugitĩri no nginyagia marangire ya Kenya oro ndumwe na gĩthurano kinene. There's no point in us making all the elaborate arrangements that we're making, campaigning, when somebody wants to shortchange the whole process. Mutongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga kuga maratathi mamwe ma gĩturwa kĩa o president ni makinyu gũkũ bũrũri-inĩ thengia ya IEBC kuga magakinya kiumia tũrorete. Na andũ atano ana wale arutwo a thukuru wa LSTP sigũkua mutino-inĩ wa barabara ya kuma Maĩ Mahiũ gũthiĩ Narok.